Kameme TV. Nĩ ithaa rĩa gũgũtamburukiria maria twatinda tũgĩkũmathĩra kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Ũyũ nĩ mũtamburuko wa mohoro twakũnyita ũgeni na moko merĩ ũnyitanĩre na ithuĩ tũgũkũnjũrĩre riboti ĩmwe kwĩrĩ ĩngĩ. Nĩ mwĩhoko witũ wĩ gũtindia thayũ hwainĩ waku nĩ mũhoreru. Ũyũ nĩ mwambĩrĩrio wa kiumia tarĩki-inĩ 15 mweri-inĩ wa Mũgaa. Ta mũtugo reke twambe tũmũrĩke matemo ma mũtamburuko witũ wa mohoro hwainĩ ũyũ. Matemo ma mũtamburuko wa mohoro. And if this course is around to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis. Kamĩtĩ ya JSC gĩtongorio nĩ mũcirithania mũnene Martha Koome kuga mũkana wa thirikari kwaga gũtĩa matua ma igoti nĩ mũgarũ na gatiba na matigũkorwo marĩ itari-inĩ rĩa wagarari wa watho. Very excited to be here and I was never thinking that I will be called to this school. Arutwo a Form 1 kũingĩra thukuru cia secondary, amwe ao magĩthiĩ matarĩ ona kĩnĩ wagi wa mbeca. Ndũgamano ya mĩario nĩ ĩhandĩte nĩ mendekithia ma ambunge amwe a UDA kuma Mount Kenya makĩenda President William Ruto akamũra mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ta mũnini wake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Igoti nene rĩa Kiambu kũhe mwena wa thitango thikũ 2 mathitange ekũĩrwo cira-inĩ wa gĩkuũ gĩa sniper kana marekererio nĩ igoti. Gĩkũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna wagaki wa Muthoni mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩria gũgũtamburũkĩria mohoro maitũ. Mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ũrĩtie rũhonge rwa wathani rungu rwa President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua metheme kũrutĩra acirithania mĩkana wĩra-inĩ wao. Akĩaria gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehire hamwe kamĩtĩ ya kũrũmbũiya kwandĩka acirithania hamwe na maabitha magoti JSC, Koome augĩte gũtirĩ wũira ũheanĩtwo nĩ President kuonania atĩ kuna kũrĩ na ungumania rũhonge-inĩ rũrũ. Gũkũ ningĩ akĩũria mũnini wa President Rigathĩ Gachagua atige gweterera wa kana ahande cira ta ũrĩa areranĩire mũthenya wa ira, amu igoti no rĩamũkĩre mateta make ihinda-inĩ o rĩothe mbere ya mũthĩ ũcio wa kana. Thikũ ĩmwe thutha wa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua kuga arĩ na ũira atĩ mũcirithania Esther Maina ndatwarithirie cira wake na kĩhoto, kamĩtĩ ya kũrũmbũiya kwandĩka acirithania na maabitha igoti JSC rungu rwa mũcirithania mũnene Martha Koome nĩ ũrĩtie rũhonge rwa wathani rwĩtheme gũtwara bũrũri kĩgeri-inĩ gĩa kwaga mwĩhoko na magoti, amu mĩario yao no irehe ngũĩ bũrũri-inĩ. These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution. It is also an assault to the rule of law and the very stability of the nation. Nĩ mĩario ĩrĩa yonekete kũroraka kamĩtĩ ĩno makĩria thutha wa mũnini wa President Rigathĩ Gachagua gũkuruhania mũcirithania Esther Maina na ungumania igũrũ wa kĩrĩa augĩte gũtwarithia cira wake wĩgiĩ ngukumio na njĩra itarĩ na waragania. Mũcirithania mũnene Martha Koome akiuga Rigathĩ wa mbere nĩ aunĩte watho kwanĩka cira ũrĩa igoti-inĩ kĩng'ang'a-inĩ.
Kugikinya ndũgamano ĩrĩa ĩho gatagatĩ ka rũhonge rwa wathani na rũhonge rwa magoti-inĩ gũthiĩ na mbere, rĩu hatirĩ ũndũ ta nganja twahota kũingĩra gĩthagathago-inĩ gĩa kĩwatho, kuona rũhonge rũrũ nĩ rwĩrĩte mũnini wa president arũmĩrĩre mĩtaratara yothe ya kĩwatho. On Thursday this coming week at 2:15 I'll personally present a petition before Lady Chief Justice Mother Kameme against Justice Esther Maina for her removal from the judiciary for misconduct and corruption. We are ready to receive it, even if it comes earlier than Thursday, because that's what we do. Our offices are open to receive. Even after hours, you can file online. No akionania kĩmako gĩake, Martha Koome augĩte thengia wa President William Ruto kurotaga acirithania o mũthenya, gũtirĩ cira kana mateta atwarĩte igoti-inĩ, akiuga nĩ ũgwati kuona President agĩtongoria kuna watho. I would urge our politicians to stop discussing live matters in public, to allow the judiciary, to allow the judges and judicial officers to engage with the matters objectively and deal with those matters according to the evidence and according to the law. And if somebody is dissatisfied, to follow the appeal mechanism, because this is how we structured the Constitution. And it was a painful process. Mwaka mũhĩtũku, macira 72 marakuruhania acirithania nĩ mahandirwo igoti-inĩ, na harĩ macira macio 13 nĩ maikirio nja nĩ kwaga ũira mũiganu, rĩrĩ namo mangĩ 49 mathiĩte na mbere gũthikĩrĩrio. Kĩwatho, mũcirithania abatie kũheo mweke wa gwĩtetera kũhĩtũkĩra kamĩtĩ ya mwanya ĩngĩthaganio ĩmũthuthurie, na angĩigua ndaiganĩire na itua rĩa mũthia no acokie cira riko Koome, akiuga njĩra ici ciothe nĩ njagarare. Even murder cases, when people are accused of murder, we don't condemn them and sentence them and convict them, we hear them. So even judges are human beings who deserve to be given an opportunity to be heard. Nĩ ndereti gwĩciria mwena wa mũng'ethanĩro ũmũthĩ, Raila Odinga Busia akiuga president nĩ atirikĩte rũhonge rwa mũnaire wathani kuona gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 kĩarĩ na cira. Naguo kanitha wa United Methodist ugĩte honge cierĩ ya wathani na ũcirithania kũrĩ na ungumania, na uguo ndereti ibatie icenjie ũrĩa honge ici ingĩgacoka nĩguo mũingĩ ũrutirwo wĩra. Mambo ya ufisadi iko kila mahali. In the executive utakuta kuna ufisadi, hata kotini. Unakumbuka wakati walikuwa wanasema badala ya kulipa wakili enda ulipe hakimu. Hawa watu bado wako. Mothe kenda wa 10 Martha Koome ugĩte nĩ andĩkĩire president magĩe gĩikaro ta JSC, no nginyagia rĩu ndarĩ ona macokio. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mohoro wa Ndung'u. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo kũingĩra mathukuru-inĩ ma secondary guothe bũrũri-inĩ nĩ yambĩrĩirio ũmũthĩ, Ministry ya Gĩthomo ĩkiuga ĩrongoreirie gũtigĩrĩra arutwo othe milioni 1.8 arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũhĩtũku nĩ maingĩra thukuru. Ona kũhana ũguo, aciari hamwe na arũgamĩrĩri mathukuru nĩ maikĩtie mateta kumana na kũnyiha gwa kĩgĩna kĩrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩgaya nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma arutwo ũkĩringithania na ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House gũkũ Nairobi, mũhatĩkano wa aciari ndũkũhũahũaga o ũrĩa wekinyia akĩamũkĩrwo na mbegega ciake na kuonererio mũtaratara wa kwandĩkithia arutwo. 172 gĩkĩ arĩ kĩrathi kĩa mũthia kĩa arutwo arĩa marekire kĩgeranio gĩa KCPE rungu rwa mũtaratara wa 844. Thukuru nyingĩ mwaka ũyũ iramũkĩra namba nene ya arutwo. Kwa mũhiano, mwaka mũhĩtũku thukuru ũyũ wa airĩtu wa State House wamũkĩrire arutwo 350 ũkĩringithania na arutwo 450 mwaka ũyũ. Mathĩna marĩa twĩ namo nĩ manini, ti maingĩ, koguo aciari nĩ marageria, nĩ mageretie na nĩ tũragithio na mbere na mĩhang'o ya receive ciana. Maũndũ mekũhanaga o ta ũũ thukuru-inĩ wa Imwana wa Highway mwena wa South B Nairobi. Na gũkũ tũkire kĩndũ thaa 4 hau. Na so far no njuge twĩ grateful no tondũ hatirĩ handũ tuonete hitches. Tũthiĩte o wega, andũ arĩa tũcamanĩtie nao gũkũ, especially the teachers.
nĩ makoretwo me so cooperative. Kennedy Omolo nĩ ũmwe wa aciari arĩa megwĩkinyĩtie gũkũ kĩroko tene na mũgarũ na aciari angĩ arĩa twaranĩirie nao. Omolo ti mũgeni gũkũ amu athomeire thukuru-inĩ ũyũ mĩaka 24 mĩhĩtũku. I'm alumni of this school, class of 1997, when it was still a day school, but it came later to be a boarding school. Rĩa kerĩ gũcoka thukuru-inĩ ũyũ arehete mũriũ ũrĩa nĩ irigithathi na ũmũthĩ mũriũ wake wa kerĩ nĩwe ũroerera makinya make. Ũyũ arĩ ũmwe gatagatĩ ka arutwo 320 arĩa matanyĩtwo kwandĩkithio thukuru-inĩ ũyũ. So I'm proud to be a parent. I have my son who left in 2021 and now I'm bringing my second born. What I got in KCP was a 368 and my expectation is of course to pass and of course I will get an A. I'm very excited to be here and I was never thinking that I will be called to this school, but I'm very happy to be here. Namba nene ya aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte kũrĩ na nditi ya kĩmbeca ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ Irũngũ Nduati. Thirikari kono ihote gũcokia the capitation nĩ kũhota gũteithia aciari othe across the board, toti andũ othe mena the same earning ya kũhota gũthomithia ciana. Aca arĩa maroka kũrĩ niĩ na kũrĩ ithuĩ nĩ tũrabangana nao nigetha mahote kũrĩha. Amwe nĩ tũrona nĩ ahinyĩrĩrĩku mũno na nĩ marenda ciana ciao igĩe na gĩthomo kĩega. Thukuru-inĩ wa anake wa Kapsabet mũhatĩkano wa aciari uma o ta thukuru-inĩ ingĩ, aciari gũkũ makĩũria ministry ya gĩthomo gũthondeka mũbango wa gũtabarĩra mĩhang'o ĩno na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Wote kama wazazi tutapanga laini mpaka nje na inakuwa ni changamoto kwa sababu ni siku moja, lakini kama ingekuwa heri kama wangetuongezea masiku kama 2. Gĩkĩ nĩkĩo gĩgakorwo arĩ kĩrathi kĩa mũthia kĩa arutwo rungu rwa mũtaratara wa 844 na kuona rĩu mũtaratara wa CBC nĩguo tanyĩtwo gũkorwo kĩnyitithio thing'a. Arũgamĩrĩri anene a thukuru nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩkĩheana mwerekera wa nĩ makinya marĩkũ mabatiĩ gũkorwo magĩtacũkia kumania na rĩu. Na nĩ wega thirikari ĩcirie no ĩrehe andũ a junior secondary grade 9 nigetha moke secondary, tondũ secondary nĩ kũrĩ na facilities nyingĩ, nĩ kũrĩ na workshops, nĩ kũrĩ na laboratories, nĩ kũrĩ na maũndũ macio ona arutani. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Tũgĩthiĩ na mbere, magana ma arutwo arĩa maratanyĩtwo kwambĩrĩria gĩthomo gĩa secondary thukuru-inĩ itiganĩte matinahota kwĩyandĩkithia kumana na wagi wa mbeca cia kũrĩha bithi na kũgũra indo iria metĩtio. No kaunti-inĩ ya Migori imwana igĩrĩ nĩ iregire kana nĩ igegirie arũgamĩrĩri a thukuru wa secondary wa St Joseph Rapogi thutha wa gwĩkinyia itarĩ na kĩndũ onakĩ o tiga ndawa ya magego na thabuni wa kĩbandĩ. Rĩrĩ arutwo arĩa maraingĩra kĩrathi kĩa form 1 matinda mathukuru-inĩ ngũrani kũrĩa mũndũ etĩtwo makĩyandĩkithia kwambĩrĩria mathomo mao ma secondary. Magana maingĩ ma arutwo arĩa mekĩte wega kĩgeranio gĩa KCPE kĩa mwaka mũhĩtũku no maumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa ĩgũmĩirwo nĩ ũkĩa maiyũirwo nĩ guoya wa kũrwo nĩ mĩeke yao ya gũtwarithia na mbere mathomo mao kumana na wagi wa bithi. Omwe wa ciana ici nĩ Simon Gitau wa ũkũrũ wa mĩaka 15 kuma kaunti-inĩ ya Narok na ũrĩa wegwatĩire marks 396 iria ciamũhotithirie kwĩgwatĩra mweke thukuru-inĩ wa kĩbũrũri wa Lenana Boys, no aciari ake matirĩ na ũhoti wa kĩmbeca kũmũthomithia. Lack of school fees has made me to stay here. I was supposed to report today, but in this case I've not reported yet. If there is any well-wisher, please, we need your help and God will bless you. Gitau ũrĩa ũrĩ na itanya rĩa gũgatuĩka wakiri nĩ arahoya andũ a wendi mwega mamũteithĩrĩrie nĩguo akinyanĩrie kĩroto gĩake, kuona aciari ake matirĩ na ũhoti wa kũmũthomithia, ũndũ ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ nyina mũciari Elizabeth Njoki. He is not financially stable. I have not reported to school since my parents cannot raise the school fees which is needed. Ningeomba tu mtu anaweza welewesha amsaidie tu aendelee na masomo juu ni mtoto wako focus na masomo.
mathina magitau no magomeire Sylvia Orogo kuma kaunti ya Kisii na uria wetitwo cukuru-ini wa airetu wa Ciongiroi kaunti ya Bomet no na thegia wa wagi wa besha ari na mwihoko nyoni njega no ikumuma na njira. Yenye na need ni around 70,000 ndio niingie shule, but even hata kama nimesaidiwa sijafikisha hata nusu ya kwota, so mimi nataka tu nisaidiwe. Orogo uri na kioneki gia ugatwika ndereba wa ndege acuritie mwihoko wake kuri andu a wendi mwega mamukwetha. Mungu atanisaidia nipate mtu wa kunisaidia nifike shuleni nisome na nitasaidia watoto wenye wanateseka kama mimi nikifanikiwa. Kuringana na nyina Janet Orogo uri urutaga wira wa CFRO niguo ni ofosho wao muthenya, Sylvia ni mwana mugi no uri rucio rwake rohota kumosha agiaga mundu wa kumuteithiriria na marehi ma cukuru. No kaunti ya Migori imwana igere ni igegiria rugamiriri na arutani thukuru-ini wa St Joseph Rapogi thutha wa gwikinya cukuru-ini icio itari ona kitiga mikinye ya magego thafuni wa kibande na turamu mari na mwihoko ni makuheo mweke wa gukinyaniria iroto ciao uria otigire mwarimu munene thukuru-ini ucio ageita maithori. Mother took some money that she had and we went down and she bought me things that she could afford and put them in carton. Decided just to work at a jaggery company which was nearby my grandmother's place, and I was being paid for 2 days at 300 shillings. I managed to buy. Philip Okido wa miaka 18 mwana wa ndigwa nake Maxwell Iragosa ikaraga na showe thutha wa ciari yake gutigana miaka 10 mihituku. Father died in 2016, leaving me to be a partially orphan child. But we live with my mother, who, when I did my class 8, tried many scholarships, but I did not qualify. Decided to go and live with my mother at my grandmother's place. So there is where, after some 2 years, my mother left me with my grandmother, and she went to Nairobi to search a job. So since that, she has never come back. Mwarimu munene cukuru-ini ucio ni aranire kunyitirira mwana icio ciambiririe mathomo macio kamwira andu a wendi mwega meyumirie guciteithiriria. My humble appeal is for the well-wishers to come to the aid of such characters. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani. Cio ni arutwo mena nyota wa githomo tugakihoka meririria ma ngoro ciao ni magakorwo makihingio na gukinyanira hamwe na andu a wendi mwega krono makiyumirie niguo gugiteithiriria arutwo aya gugithoma hatari na mihinga. Ni riboti iria tuguikiria nayo ni ikereka ria mbere ria mutamburuko wa mohoro ni tugucokereria na ikereka ria kere ndugagibashie mitambo. Munabii Reverend Maina wa OTC anyitanire na kanitha wa Born Again Evangelism Friday no mweri 19 Januari ni maragwetera kesha nene iri gakorwo rwai bypass stage. Ndukata cia Ngai aria ni hamwe na Bishop Dr. JJ, Reverend Mwangi Zakayo, Reverend Kiongo, Pastor Ben wa Karatina, Pastor Meroge Edition, Reverend Jenny wa Waithaka, Bishop Omaya na Gigi ni magatutungatira. Kigoco gigatongorire muigai wa Njoroge, Hezen Ndungu, Chege wa Wiri, Karagwa Muraya, Marilyn Con, Waboi wa Njora na Martin wa Janet and the band. Thimu ya kesheno yumite Ezra Nyanya muhario 41. Nitwehige ikuri irio niguo tuhote kwenyihia mbere ya Ngai witu tumuhoe atugitire ithwe ciana citu nindo citu mwaka uyu. Ni undu horo makiria hura thimu namba 0723 006 332. Inyuothe muri anyiti ogeni. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 #.
Here comes the grand event of Africa, Africa Cup of Nations 2023. Watching all the stars of 24 countries for one champion. See traditional powerhouses defending their glory. And watch out. He tried to cross it in. Dark horses are racing for the top. Surely the winner. Try your best and lift the trophy. Start Time Sports. Beyond passion. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Tugacokereria oro ringi gakunyita ugeni uyu ni Mutamburuko wa Mohoro. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni anyururitie ambunge aria makoretwo makiuria President William Ruto gukamura mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ta munini wake githurano-ini kinene kia mwaka wa 2032 akiuga undu uyu ni kwagira President giteo na thirikari yake kuona ona matininite miaka iri kuma mayukie wathani. Miario no ya Rigathi rumireire ya makiria ma abunge 15 kiama kia UDA aria manireire kunyita mbaru Ndindi Nyoro gukahuranira utongoria wa bururi wa mwaka wa 2032. Njĩtũkano ya kĩũteti gatagatĩ ka atongoria gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩthegea kũrũmĩrĩra mĩario ya ambunge amwe gĩtarũ gĩkĩ makĩanĩrĩra ũnyiti mbaru wao kũrĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro gũkahũranĩra gĩturwa kĩa ũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2032. Ũndũ ũrĩa ũtamũkĩrĩtwo na njĩra njega nĩ aruna mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathi Gachagua. Turera William Ruto agiuka 2027 ndakanoke na Rigathi wa Gachagua agoka na Ndindi Nyoro tondu kana Rigathi wa Gachagua wira wake ni ugakorwo mũritũ mũno tondu ũcio nĩguo ũhoro wa ma no kana Ndindi Nyoro ona hiya gikwena tumahitia tumwe no herwo mamwe mamo. Rigathi wa Gachagua ri atungata deputy president kimera kimwe na kimera kiu kiegi ya 2027 ri na Ndindi wa Nyoro ri atungate. Fanyia wananchi kazi, turudishe William Ruto na Rigathi Gachagua 2032 tukuje tuangalie hawa wenye wako twende uchaguzi, but we cannot be every time talking about elections. Nekumana na gucanio na munini wa President Rigathi Gachagua igĩrĩire na kũmĩteanĩria ta gũkorwo ĩtarĩkiane. Akiuga ona nĩ kwagira President na thirikari yake gĩtĩo kuona na matininĩte mĩaka ĩrĩ kuma mathurwo wabici-inĩ gũkorwo makĩambĩrĩria kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2032. William Ruto amechaguliwa juzi. Mwaka moja. He has 9 years to go. You are talking about succeeding him. Munataka kurithi munataka kugawa mzee akiwa hai. Surely you people, what is you young people, what is the problem? President has just been elected. Si ni mwaka moja. Ati watu naanza kusema ati ni mimi ati huyu ndio atasucceed yetu 2032. Senator wa Murang'a John Nyũtũ na mũmbunge wa Gatanga Edward Mũrĩu nĩ amwe arĩa makoretwo mũhari wa mbere kũhũrĩra ndebe mũmbunge Nyoro gũkaiũkia ũtongoria wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Kũrĩ ona mathingatĩte President gũkamwamũra gĩthurano-inĩ gĩũkĩte ta mũnini wake kuona Rigathi ndakoretwo agĩtwarana wega na atongoria arĩa angĩ. Mĩario ĩrĩa Gachagua atianĩirie ta gũkorwo atarĩ na bata wa ngucanio cia kĩũteti. It is disrespectful to the president. Hiyo ni kukosa heshima kwa kiongozi. Sasa kiongozi amechaguliwa tu just last year. Ako hapa ndio ana settle down kupanga kazi. Wewe unaanza kusema ati mimi in 9 years nitarithi. Nani anakuambia utakuwa uhai? How do you know? 9 years is a very long time. Number 2, it is also very
being very insensitive to the people of Kenya. Mwena-inĩ wake gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahika anyitĩte mbaru mũrũgamo ũyũ wa Gachagua akiuga rĩrĩ tirĩ ihinda rĩa atongoria gũkorwo magĩũkanĩrĩra ciĩgiĩ ithurano ciũkĩte, na makĩria akiuga ndũngĩiganania mũtongoria wa gĩkĩro kĩa mũnini wa president na mũmbunge wothe kĩũteti. The deputy president is the principal assistant to the president of this larger constituency called Kenya. Ndindi Nyoro mheshimiwa is, yes, by virtue of the position he was elected to by parliament, the chairman of budget. The chairman of budget is just like the chairman of energy, the chairman of education, and unless we just want to hype it to some other levels. Igũrũ rĩa ũguo Kahiga hinyĩrĩirie ũrũmwe gatagatĩ ka atongoria othe a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri no wa bata mũnene mbere ya ithurano ciũkĩte. Kuona ĩno noyo njĩra mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũkahota gũtĩĩka na uge wa ũheo gĩtĩo harĩ kũmba thirikari ciũkĩte. Atongoria arĩa maumĩte gĩtarũ gĩa gatagatĩ nĩ makwendwo magaciraga marĩ hamwe, makariagia mũgambo ũmwe, nĩ tondũ kũrĩa tũrorete 2027 na 2032 tugateithĩka nĩ gũkorwo tũraria na mũgambo ũmwe ta rũrĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mohoro wa Gunyama. Thank you very much. Gukirite kieha na ihoru itũra-inĩ rĩa Kĩbingo kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩitĩra gwake nyũmba. Kũringana na aikari makorire Samuel Macharia ecurĩtie na mũkanda ngingo nyũmba-inĩ gwake mathaa-inĩ ma thaa thita, kũrĩa mahanyũkire kũhũra riboti kũrĩ cibũ wa itũra ũrĩa nake ũmenyithirie maabitha borithi arĩa mambĩkĩte ũthuthuria wa gũkũrana gĩtũmi gĩake gĩa kwĩruta muoyo. Itũra-inĩ rĩa Kĩbingo inũĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ ũtigĩtwo na kĩmako thutha wa mũrũgamĩrĩri wa wadi ĩno Samuel Macharia kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na mũkwa nyũmba-inĩ ĩrĩa araikaraga arĩ wiki. Kũringana na arĩa marutaga wĩra mũgũnda-inĩ gwake matongoretio nĩ Penina Wanjiru wa Mũthike marokire mũgũnda-inĩ wa Macharia o ta mũtugo, no rĩrĩa ciĩhandire thaa 4 cia kĩroko matamuonete nĩ mambĩrĩirie gwĩcũrania kũrĩa angĩkorwo arĩ, kuona ti mũtugo wake kwaga kwĩyumĩria rĩrĩa mararuta wĩra. Guo nĩ ndĩrona nĩ njũrĩtwo nĩ mũndũ ndĩrendete na mũndũ ũranyendete, tondũ ona kũngĩragĩa kaũndũ gũkũ no nginya ngĩnjĩta anjĩre ũrĩa ngwĩka na akorwo nĩ tamatha ena thĩna nĩ aranjĩtaga. Toba tũtue nĩ ngoma ĩrĩkũ ya mũrĩa oya mũkanda eita nĩ tũigua ruo mũno. Hau niho mambĩrĩirie mĩhang'o ya kũmwetha kũrĩa mathire nginyanagia gwake nyũmba, no makora mũrango nĩ mũhinge na hau mageria kũmũhũrĩra thimũ ĩndĩ matinona macokio. Ararĩ mwĩtĩkĩru Jesu Kristo nĩ mũhonokia wa ngoro yake, aretĩkĩrĩte biũ na ndararĩ na nganja. Kanitha mũthenya wa Sunday no nginya ararĩ angĩthiĩ. Nĩ maratarĩria ũrĩa meciririe kũingĩra nyũmba-inĩ gwake kũrĩa matũngirwo nĩ kĩmako thutha wa gũkora ecurĩtie na mũkwa. Kũingĩra matũngo nĩ weru ecurĩtie. Rĩu mwanake ũyũ eciria nĩ bingo eita, tondũ rĩu nona rĩu matikũmuonete kuma mokĩra, rĩu mamũrora rĩ meciria no korwo nĩ bingo eita, rĩu nĩrĩo oire kĩrĩa atinia mũkanda agwa bau. Akĩhũra ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ wa itũra rĩrĩ Gerald Nyaga nĩ acokire kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kĩrũgũya thutha wa kũmenyithio nĩ aikari kĩrĩa kĩmatũngire. Aikari a ndimi na to aikari a ndimi a Kirinyaga na Kenya yothe kwĩngorwo kwĩna issue ciragia mũndũ, tondũ maũndũ marĩngĩ nĩ mararetwo nĩ maũndũ ma mĩtũrĩre, andũ nĩ marie bandu ba gũkinya mũndũ kwĩruta muoyo nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arabetũkĩra. Agĩcakaya gĩko gĩkĩ MCA wa wadi ĩno Frederick Maina nĩ akomithĩtie ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo, akĩhoya andũ kwĩitũrũra mathĩna marĩa mangĩkorwo makĩgerera nĩguo mateithĩke na kũhonokia mĩoyo. No tũboe mũno thirikari ya Kirinyaga na thirikari nene barĩa mangĩbota mabote kũrigĩrĩria maũndũ aya maringi ma depression, kana mundu agakoragwo no akinye bandu erute muoyo magire gũtuĩria mĩingere thĩinĩ wa macinani gũkũ matũũrĩ-inĩ na mĩciĩ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Macharia tigire ndanatarĩria gĩtũmi gĩake gĩa kwĩruta muoyo, no nĩ ekwĩgaĩte.
Ni riboti yake ha muno makiria tugitiganiria riboti yo igoti nene ria kaunti ya Kiambu ni rireganite na ihoya ria mwena wa thitango ria kuheoya ekwirwo ajuragano ya mwandiki wa nenda-ini cia ukinyaniria kaunti-ini ya Meru Daniel Muthiani kana sniper mahingirwo thiku ingi 21 kurikiriria uthuthuria mucirithania Meresia Opondo aheire mwena wa thitango thiku 2 cia kuhingurira ekwirwo aya thitango kana marekererio. Igoti nene ria Kiambu ni rihete mwena wa thitango thiku 2 kuhingurira thitango cia njuragano ekwirwo 6 aria makuruhanitio na gikuo kia mwandiki wa nenda-ini cia ukinyaniria Daniel Muthiani kana sniper. Itua riri rirekereirio ni mucirithania Meresia Opondo uria ureganire na ihoya ria mwena wa thitango ukienda 6 ya mahingirwo thiku 21 aria ni Vincent Mureithi, Kenneth Mutua, Fredrick Muriuki, Timothy Kenoti, Kenneth Murangeri orodo mwena Franklin Kemathi. Seek and obtain certified copies of the said Maua miscellaneous criminal application number E116 of 2023, the subject investigations. Meresia akiregana na ihoya ria mwena wa thitango oigite mwikuiro wa mbere Vincent Mureithi akoretwo moko-ini ma borithi kwa ihinda ria thiku 30 kuma aikio ngono na waciangi 5 makiria ma thiku 10 riu akiuga mwena wa thitango nduheanite itumi nginyaniru cia guthii na mbere na kuhingirwo kwa ekwirwo aya. Mr. Musyoka further submitted that the police did not need a whole 21 days to conclude investigations. Ongereire muthuthuria wa cira uyu Clement Mwangi ni ekite uthuthuria wa kuigana na ari na wira wa kuhingurira 6 aya thitango riu agiatha ekwirwo aya mahingurirwo thitango thiini wa thiku 2 ciukite kwaga uguo marekererio. Meresia ningi ni aciukiire ruhonge rwa DCI ni muriungo magoti-ini matiganite kwenda ekwirwo aya guthii na mbere na kuhingirwo akiuga wambiriirie igoti-ini ria Maua ugithi igoti-ini ria Kibira na riu urikiriirie igoti-ini ria Kiambu. 6 aya mekwirwo kuraga Daniel Muthiani kana sniper thutha wa mutumia wake kuhura riboti ceceni-ini ya borithi ya Maua riria orire tariki 5 Dithemba mwaka muhituku na mwiri wake gucoka kuonekana ruĩ-ini rwa Mutonga kaunti-ini ya Tharaka Nithi. I further order that the respondents in miscellaneous criminal application number 3 of 2024 Republic through Directorate of Criminal Investigations versus Kenneth Mutua, Fredrick Muriuki, Franklin Kimathi, Timothy Kinoti, and Murangari Kenneth shall be detained by the applicant at Muthaiga Police Station up to 17th of January 2024 to enable the applicant conclude investigations and or charge the respondents. Mwikuirwo wa mbere Vincent Mureithi aikirio ngono tariki 4 mweri wa Dithemba mwaka muhituku thutha wa sniper kura. Riu mucirithania Meresia agiathana Mureithi ahingirwo ceceni-ini ya borithi ya Runda na wacio angi 5 ceceni-ini ya borithi ya Muthaiga na macokio mbere yake tariki 17 kuhingurirwo thitango kana marekererio. Applicant shall release the respondents from police custody should the applicant fail to comply with my order. Ciege mateta ma ekwirwo aya kunyamario mari thero-ini mucirithania Meresia athanite undu ugatuithanio ni igoti nene. The claims of torture and other violations made by the respondents be addressed before the High Court. Gerifotera Kameme TV, Jeta Getau wa Wanjiku. My name is Opon. Thaithatu na ndagika 31 ni tuguikiria oro ringi ndugetikire gutegetura mutambo ucio no tugucokereria thutha wa ihinda ritari kuraihu. Ngoja, aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Uncover the mystery behind some of Kenya's most infamous murders.
There's a pastor, he wants us to be prayer partners. I told her, Christine, please, no. A relationship everyone was envious of. There's a model and there's a photographer here. How did they all happen? What's the journey that led these victims to their last door? Nikaona Agnes kwa mlango wakivutana na mzungu. We want closure for this case now. Enough is enough. Both victims of police beatings. Na maana watoto wako wanauawa nje. You would have gone places, man. You could have changed the world. Watch season 2 of The Last Door, premiering on January the 7th, 2024 on Maisha Magic Plus. Tugacokereria oro ringi tugagicokia ngatho ni unyitaniri waku muthenya umwe thutha wa family ya Dagitari Laban Langat kwiyumiria na guthitanga kana guthingata kihoto kia mwana wao kionekea thutha wake gukorwo oragitwo na njira iri na kirigana mwiri wake gucoka guteo mutaro-ini wa mai ma giko thibitari-ini wa Nakuru PGH. Arigitani thibitari-ini uyu ni marurunganire nginyanagia wabici-ini cia gavana wa Nakuru makihinyiriria thirikari ya county kugacirithia ugitiri thibitari-ini uyu na oho kuria uthuthuria tafanio kumenya no woragire Langat. Kuringana na uthuthuria wa postmortem, Langat arakwire kumana na guitwo na ni arari na nguraro cia mutwe. Mwandiki witũ kuma kaunti-ini ya Nakuru Wanjeri wa Kariuki na riboti ino. Thutha wa guthomera kothi ya urigiti university-ini wa Egerton na kuhumbwo thũmbĩ mwaka mũhĩtũku, aciari a Dagitari Laban Langat mararĩ na mwĩhoko thutha wao kũmũthomithia kwa ihinda rĩa mĩaka 7 nĩ megwĩtĩra thigino yao. Ende muthi wa Juma kiroto kĩao nĩ gĩakinyirio mũthia nĩ andũ matoĩkaine thutha wa mwana wao kũragwo na gũikio mũtaro-inĩ wa maĩ ma gĩko thibitari-inĩ mũnene wa Nakuru PGH. Langat arĩ wĩra-inĩ ũtukũ thibitari-inĩ ũyũ. Huyu kijana amekuwa tegemeo. Yaani vile tumejikaza ni kwamba akuja asaidie familia. Na ni kijana alikuwa na mwito. Jeraha kwa shingo ambayo ilienda linearly on the horizontal just around the thyroid cartilage. Alafu alikuwa na injuries kwa kichwa upande wa nyuma na upande wa mbele. Riu arigiti aria marutithanagia wira na Langat ni mehitite kwigamiro yao thi wona maga kuheo riboti nginyaniru ya gitumi gia gikuo giake. In 24 hours, if the perpetrators of this act will not have been brought to book, all the doctors in Nakuru County will stand in solidarity and will not offer their services. Sisi kijana yetu tulimjua vizuri. Mimi mwenyewe nilisoma naye Egerton University. Alikuwa kijana wa bidii, alipata 83 points St. Joseph, akakuja hapa akapata distinction kukuja kuuliwa hapa. Ni huzuni sana kwa madaktari tunayounitiwa na hypocrite odds. So sisi tuko na bare minimum zetu. Kitu ya kwanza tunataka justice for Dr. Laban Langat. Arigiti aya nĩ mokireire thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ kwaga ũgitĩri wa kũigana thibitari-inĩ ũyũ makiuga ona harĩa mwĩrĩ wa Langat ũratetwo nĩ handũ hatarĩ na ũgitĩri o wothe. As you all know, nurses wanashinda kwa hizi corridors 24/7. Usiku wanashinda wakitembea from Margaret Kenyatta to pharmacy, Margaret Kenyatta to the main casualty. It is now a waking up call. We are not going to tolerate this anymore. We need adequate lighting, CCTV, and we are not going to accept
Hakuna kutembea usiku. I'm going to urge my members. Rĩu bamĩrĩ oro hamwe na arigitani nĩ morĩtie kĩhoto kĩa Lang'at gĩthingatithio. Oho makiuga ũthuthuria nĩ ũrekururia kuona gũtirĩ mũndũ wĩkĩtio ngono kumana na gĩkuũ gĩkĩ. Ona kũrĩ ũguo andũ 10 nĩ mahũngĩtwo mahũri nĩguo gũteithĩrĩria harĩ ũthuthuria makĩria. Immediately launched an investigation as to what could have caused the cause of death. So far, we have not yet established any suspect whatsoever, although we are getting information that he was strangled from the postmortem report. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nakuru, gĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Aikari na onjoria taũni-inĩ ya Ngorika gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ mahinyĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩyo gũtabarĩra mĩhang'o mĩega ya gũkinyanĩria tabarĩra cia ũtheru taũni-inĩ ĩno. Onjoria maugĩte kwa ihinda makoretwo magĩthĩnĩka nĩ ũndũ wa kwaga maĩ matheru thoko-inĩ ĩno, kĩoro kĩa mũingĩ hamwe na wagi wa ũtheru mũiganu, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthararia ikĩro cia wonjoria na njĩra nene, ona gũtuĩka mateta mao nĩ maiyũkĩtio nĩ thirikari ya kaunti na kwiranira gwika wendi wao. Ino nĩ taũni ya Ngorika, ĩrĩa nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria onjoria indo itiganĩte, ndeto ĩrĩa yambatĩrĩte ikĩro cia ũcenjania wa mbeca gũkũ. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo aikari na onjoria gũkũ makoretwo na mateta matiganĩte megiĩ ũtheru, kũihũra gwa kĩoro gĩkĩ gũkĩrehe mũrukĩ mũru mũno, ndeto ĩrĩa yathararĩtie biathara gũkũ. Thondeke narua tondũ ona nduka icio ci hakuhĩ citirona thayũ na rĩu tondũ no kĩihũru na no kĩrageria kũrutwo no tũkenete rĩu tũtirĩ na mũrukĩ mũnene. Onjoria ya nĩ matarĩirie nĩ mahinyĩrĩrie nĩ mathĩna maingĩ ta wagi wa maĩ matheru thĩinĩ wa thoko-inĩ ĩno, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mangĩ marĩa mangĩenda makorwo makĩrorwo nĩguo mahote kũhũra biathara matagwĩtigĩra. No tũkene mũno kũngĩũka maĩ thĩinĩ wa thoko ĩno. Ta rĩu ona ũngĩthiĩ kĩoro gĩkĩ gĩa gũkũ gwitũ gĩtirĩ na maĩ, gĩko kĩu gĩtirĩ kĩroka wega kũringana na ũrĩa tũrenda, tondũ thoko ĩno ndĩngĩikarĩka ĩtarĩ na maĩ, na kĩoro no nginya gĩkorwo hakuhĩ na maĩ. Kumana na mathĩna maya, thirikari ya gavana Kĩarĩ Badirisha nĩ ĩranĩire kũgacĩrithia ũtheru thĩinĩ wa taũni ĩno, na kũrĩa aikari matigĩtwo na gĩkeno thutha wa kĩoro gĩkĩ gũthondekwo. David Wakaba ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene ministry-inĩ ya ũrĩmi na ngirigaca akiuga nĩ maiguithanĩirie na aikari gũthondeka cioro ingĩ. No mũhaka kĩrĩke ũmũthĩ na rũciũ. Exhauster ĩ haha, maũndũ mothe nĩ marĩhe, ũguo gũgĩkinya rũciũ kĩoro kĩu gĩgũkorwo kĩtheru na andũ nĩ mekũhota gũikara. Na rĩu nĩ tũrona nĩ kĩrathondekwo na nĩ gĩkĩre ndawa. No rĩu nĩ marauga nĩ mekwenja kĩoro kĩngĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo thĩinĩ wa Ngorika. Ũndũ wa makinya marĩa gavana witũ ambĩrĩria gũtuera, tũkũmũcokeria ngatho mũno tondũ ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũkoretwo na thĩna wa kĩoro ihinda inene mũno. Wakaba nĩ eranĩire ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũtheru thĩinĩ wa taũni ĩno hamwe na taũni ingĩ iria irĩ kaunti-inĩ ĩno ya Nyandarua nĩguo gũkinyanĩria rĩera rĩega rĩrĩ athingatĩte mũingĩ kũiga ũtheru wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Tuge ti kũrekererio nĩ andũ maingĩhĩte mũno. Drainage nĩ ciũire maratathi, ũguo kũrĩ njeci tũhete wĩra wa gũthiĩ gĩkiriaga drainage. Na gũtũgũta kũiyũire thabai gũkũ, njeci nĩ ĩratũgũtire wiki ĩyo yothe twĩrĩte tũgũtĩte, na ngwĩciria no metĩkanie na niĩ itũũra rĩrĩ rĩa Ngorika nĩ rĩanjĩtie gũcoka ũrĩa rĩarĩ tene. Nĩ tũngĩmwĩra atũrere handũ hau wega nĩgetha kĩoro gitũ nĩgetha tũkinyanĩrie na ũtheru ũrĩa tũrenda wa itũũra rĩrĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Famĩrĩ ingĩ itiganĩte iria ciahamũrithirio mĩciĩ-inĩ yao mwena wa Msambweni Voi kaunti-inĩ ya Taita Taveta nĩ ithiĩte na mbere na kwa mahema kwa ihinda amu itirĩ na handũ mangĩta mũciĩ. Aikari aya mahamũrithirio mĩgũnda-inĩ yao nĩ muonjoria kĩũmbe kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, makiuga na gũtuĩka nĩ maramũkĩra ũteithio wa irio itiraigana na mathiĩte ona mbere na kũgũmĩrwo nĩ mathĩna ma mĩthemba ĩtiganĩte. Ikari aya mahamũrithirio na kũmomorerwo mĩciĩ yao nĩ muonjoria kĩũmbe kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ kũrĩa makoretwo magĩikara hema-inĩ kũrĩa maugĩte maragerera mathĩna kĩondorita. Ninaomba kama serikali yaweza kuja kutusaidia sisi hapa wana Msambweni
Kama sisi tumewapigia kura kwa unyenyekevu rais, na kuomba mema hapo, kuna sisi ni wajane wengine, hatuna mahali pa kwenda. Twakuomba kwa unyenyekevu rais. Aikari aya maugite ona gutwika ni maramukira uteithio wa irio na indo ingi cia kimuthingi kuma kuri andu a wendi mwega, ni marahinyiririka muno ni wagi wa irio cia kuigana, mai matheru ma kunywa, udumwe na uhaguku wa ugitiri. Ni mahali petu tumeishi na mababu zetu, hata wamezikwa hapa hapa Msambweni. Kwa hivyo hili jambo limetusikitisha sana, hii ambayo ya kuvunjwa nyumba, na hata hatujaonyeshwa mahali pa kuenda. Kuma Januari tariki 5 mwaka uyu, aikari aya makoretwo mambite hema haha mena mwihoko wa kwamukira uteithio, makiria andu aria kuru amu maraikara hema-ini icio muthenya wothe. Zaliwa hapa, tumekulia hapa, hata niko na watoto na niko na wajukuu. Babu zetu wamezikwa hapa na kina nyanya. Sisi ni wakaaji wa Msambweni, hili janga likitokea lilikuja ghafla. Oho, mari na haho ya kugumirwo ni mirimu itiganite ni wagi wa mai matheru na cioro. Oho, wagi wa thitima ukiakiriria uhaguku wa ugitiri. Kuoga pia ni shida, maji pia ni tabu. Hakuna maji, mifereji imetolewa mita. Aikari aya marabatara uteithio wa irio mahinda kwa mahinda, makiuga gutire kindu mari nakio mangiteithia. Handu-ini ha Kameme TV, Ritwa riakwa ni Waithira wa Mwangi. Ni ngatho Waithira wa Mwangi ni undu wa riboti iyo niyo ya tukunjira gikunjo kia mbere kia mutamburuko wa mohoro. Ndugabacie mitambo iyo ni tugucokereria tuingire gikunjo gia keri kia bitika iharo-ini. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. This back to school, visit the supermarket and enjoy discounts and gifts on Dettol products.
kwanyu murairie atia? Turaithie thayo gutire wasi gwito turaire tukigwa mbuna ku barabara. Niki kimuhinyiriirie muno na kihonia giake oniki? Atunio kinyira magana mere Kwe kundu kumomboriro marendia cia ene kuo. Andiki aitu marishe baituri-ini ciothe cia bururi niguo gukuhe mweke wa kwiario na kuheana kihonia kia mathina manyu. Kaunti ya Murang'a North bina ruhuho cemania nanie Wambui wa Mwangi ngikuhe ndeto cararuku kuma maicania nginya mugono guku metini kuma guku kaunti ya Nyeri urinyitanagira nanie Wahu wa Ngugi na kuo kaunti namba 20 kaunti ya Kirinyaga niyo wainaina wa Kiarie turikoragwo tukinyitana nawe mwiroreri wa Kameme TV. Nyitanagira na ithue o muthenya wa Jumatatu o nginyagia wa Gatano tukiururia kwenjera ona kuburia maria marahanika. Turarimwo ni kurima ni tondu wa fertilizer. Tabarĩra-inĩ ya ndurumeni matũra-inĩ thaa thita cia muthenya nginyagia thaa 7 o kiumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Gakunyita ũgeni tũingĩre mbĩtĩka-inĩ citũ na timu ya bũrũri ya mũbira wa gonya mwena wa arũme Shujaa na ĩrĩa ya airĩtu Kenya Lionesses nĩ icokereirie gũkũ bũrũri-inĩ ũmũthĩ thutha wa kũhotana mbĩtĩka-inĩ cia Challenger Series iria irarĩkĩrĩirie mũthenya wa ira mũciĩ-inĩ mũnene wa Dubai bũrũri-inĩ wa United Arab Emirates. Shujaa marahotire ngoga ya thahabu thutha wao gũtamũra bũrũri wa Chile na pointi 15 gwa pointi 5 gũkũ Lionesses makĩhotanĩra ngerenwa ya silver thutha wa kuhotwo ni Chile na pointi 5 kwa pointi 12 ngucanio-inĩ cia final iria irathakirwo muthenya wa ira kiharo-inĩ gĩa Seven Stadium. Kocha munene wa Shujaa Kevin Mwema nĩonanĩtie gĩkeno gĩake nĩ maumĩrĩra maya gũkũ akiuga wĩrutĩri wa athaki yake nĩ kĩmwe kĩa itũmi ciao gwĩka wega. Oho nĩongereire atĩ itanya rĩao inene nĩ gũtigĩrĩra nĩ macokereria mũthiũrũrũko-inĩ wa mbĩtĩka cia World HSBC Series wona mathaka raundi ya kerĩ. Because even for Shujaa, when you look back over 20 years ago, getting more invitations builds the confidence, the camaraderie, the team, and we appreciate that we've earned every sport to be invited to be able to play. So over time, the team will be able to compete with the top nations as well. I'll say the boys are hungry to get back to the circuit, and you could see that from the first game till the last game. Everybody doing their job. Description, everybody complimenting each other, and that's team sport, and I'm just happy that they were able to get this win. So for us, we know we will not get complacent. We'll just go through our recovery protocols, and then after 10 days we'll get back to business for the next leg. Anyititemi sekta-inĩ ya mathako kuma kaunti-inĩ ya Embu nĩ maikĩtie ihoya rĩa gwetha mweke wa gũtabania mahenya ma kĩbũrũri ma gũtua ng'ongo nĩguo gũkũria mathako kaunti-inĩ ĩno gĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya mwena wa Embu Stephen Njerũ. Anyititemi aya maugĩte marĩ na iharo irĩ na ũhoti wa gũtabania mbĩtĩka ici na nĩ magathĩkĩte mĩbango ya na thirikari nene gũtigĩrĩra mahenya ma mwaka ũyũ nĩ mahanĩka kaunti-inĩ ĩno. Oho nĩ mongereire atĩ ũyũ gũkorwo rĩ mweke mwega kuri mbeũ njĩthĩ amu nĩ mekuhota kuonania taranda ciao. Mararagia hindi ya mahenya ma Embu cross country kuria Boniface Fundi arahotanire mwena wa arume akihũthĩra ndagĩka 26 na sekondi 15 na Kemeri Munani akirikia ri wa mbere mwena wa airĩtu. Anakuja kushiriki, amefanya mazoezi, so unaweka Mungu mbele na unaomba tu upate position mzuri ya kuwezesha kuendelea. I'm preparing for cross country, ndio natayarisha nianze kukimbia track and road race, na my target ni nione kama nitaweza kimbia marathon. Tunataka kuhakikisha players wetu, kuhakikisha Athletic Kenya tutafanya kazi nao very closely, tuhakikisha kwamba wale vijana wetu ambao wako talented tutawasupport, tutawashikilia, ndipo wahakikisha kwamba dream zao za kwenda mahali wangetaka waende zimetimia, ili tuende tufanye campaign tuletewe nationals za cross country hapa, kwa sababu katika hii pande yote ya eastern kubwa yote kuanzia kule Makueni up to Marsabit, hata Central Province
hakuna mahali kuna uwanja kama huu wa golf wa kukimbia cross country. Kwa hivyo tutaenda pamoja na tuone tumepewa ya next year, tuone kama tutapewa. Na tugitiriha bururi wa Senegal ni wandikithirio hotani ngucanio yao ya mbere mbĩtĩka-inĩ cia AFCON thutha wao kũrumia the Gambia na bao 3-0 hwainĩ ũyũ kĩharo-inĩ